Thutha wa ndeto kwĩyumĩria atĩ mũthaki wĩ gatũ wa Ndahuhu ũrĩa nĩ mũthaki wa ngerekano cia Central Cinema kwĩrĩkana atĩ he is currently facing poverty na atĩ ena thĩna mũingĩ mũno na andũ gũkaĩrwo mamũteithie, makorwo makĩnyitanĩra mamũteithie, ona nginya fellow celebrities na artists makorwo magĩteithia ũmwe wao. Ndeto iria iratigire andũ na kĩmako kĩnene mũno kuona atĩ Wandahuhu is a very popular and famous actor mũno mũno in Central Cinema, na matirerĩgĩrĩire atĩ no akorwo akĩgerera thĩna ta ũyũ. Ndeto ta ici atĩ no ikorwo ikiumĩra atĩ Wandahuhu is currently in poverty, na amwe nginya maratigwo magĩkararia na angĩ kwĩyumĩria kuga atĩ ndeto ici ti cia ma. No rĩu Gĩkarati, ũrĩa nake bado no mũthaki, nĩeyumĩrĩtie na gũtheria ndeto ici, akiuga ndeto ici nĩ cia ma. Wandahuhu ndarĩ handũ hega, he is not in a good place, na nĩma nĩarabatara ũteithio. Gĩkarati has taken to his personal Facebook page na gũkorwo agĩtheria ndeto ici cia Wandahuhu, and has also even given more information on what is really going on with Wandahuhu, na gũkorwo agĩkaĩra ma celebrities aya angĩ a Mũthee Ndengenye, a Papa Simo Benje, a Karwĩmbo, a Terence Creative, a Churchill, othe makorwo makĩnyitanĩra na gũteithia mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Wandahuhu ũrĩa nĩ ũmwe wao. Na this is what Gĩkarati shared, akiuga, "Hello team, I have seen this trending and so many people reaching me out for clarification. Yes, it's true, our legend started acting many years ago, and that time there was no much money as one could think. Yes, I know you have been seeing him in many movies, but he's given a role like the other characters and payment is not much as you think. For example, he may be given 5K for a main movie role, and which is not consistent. It's true he has many rent arrears. Let's join hands and appreciate our legend with what you have. Our wish is to see him have his own house. I know we can join hands and achieve this. For those asking whether hana brothers and sisters, he was born alone and his single mom passed on when he was only 3 months old. I therefore request his fans, our fans, our fellow comedians to support on this. Mwalimu Churchill, Terence Creative, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Papa Simo Benje, Mũthee Ndengenye, Jomo wa Nyathira, Ihĩĩ cia Wandahuhu, Njũgũsh wa Njohi, Derek Mbũgua, Papa Simo Benje o rĩngĩ, MC Jimmy Kajim, nginya Tuko and all other artists. We will have a paybill number to support him. You can reach him via ĩno nĩyo namba haha. Let's spread Christmas cheers to everyone. #JengeaWandahuhu." Gĩkarati agĩtheria makiuga Wandahuhu nĩma is going through a tough time, akiuga ena so much rent arrears, ena nĩ arabatara ũteithio kũrĩha rent wa nyũmba yake, na oho agakorwo akiuga atĩ Wandahuhu nĩma nĩtũmuonaga TV-inĩ mũno mũno movie-inĩ cia Central Cinema, no it is not what we think. Nĩma nĩaheagwo roles, ona nginya main roles, no marĩhi magakorwo nĩ manini mũno, nginya akaheana ngerekano akiuga rĩmwe nĩaheagwo nginya 5000, of which ona it is not consistent, rĩmwe no aheo 5K kana ona cikorwo ciĩ nini. Na agagĩtheria ndeto ici akiuga ũngĩkorwo ũroĩ nĩ cia maheni, aca, it is true, it is not fake, neither is it clout chasing. Wandahuhu nĩarabatara ũteithio na agagĩkaĩra other celebrities makinyitanĩre gũteithia Wandahuhu, ona nginya mafans othe manyitanĩre gũteithia Wandahuhu. And make sure you never miss an update on the latest Kikuyu celebrity news. Subscribe now for the latest Kikuyu celebrity gossip.